Mbui ni akumithitie aruti a wira a ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka mwena uyu kuona ni mathaite wira-ini wao akiuga muruthi uyu ucungiriirie hathara nene. Twina kieva kinene muno nundu wa cimbera nyamari andu guku nundu wa gukorwa ina ciumia ithatu kuthie inya cimbe kigwetagwa guku na twageria kwira andu a KWS magire cimba matirauka. Aikari ni maracakaya makiuga angikorwo muruthi uyu ndukweherio itura riri wahota kunyamaria ciana kuona thukuru cierekeire kuhingurwo. Tondu muthenya mugima ironeka yakererwa baka burori kubuya cokire kuthii utuku. Na in fact twina thina guku tondu ana twabura riboti tugieterera tukiona taka gutina ci. Matongoretio ni Charity Muthoni na Nahashon Nyaga, aikari aya maugite mari na ihinda iritu makireithia kuona mahiu nimo kirigiriro kiao kinene. Twekarite na wagagu mwingi muno na nginya ciana itirabata kurithia nginya wa muji ciana itirarithia nundu wa nyamu iyo no ru tutije na kwana mararigwa na kurua na tukuga kana ngi ni mukuthie kumioja muthie nayo yume gugu ingi wanayo tiga gutunyamaria. Shifo wa mwena uyu Ephantus Mwangangi nioritie ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka mwena uyu kuriha aria othe mahiu mao marito ni muruthi uyu akioria aikari metheme guthie utuku. Handu-ini ha Kameme TV, Njita Wangari wa Mwangi.